Mwiri wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkorirwo irima-inĩ hakuhĩ na thukuru wa University wa Masai Mara gĩcigo bunge kĩa Narok kĩa rũgongo nĩguo ũcũngĩrĩirie mũingĩ ũrĩa wonekanire kwĩhũrwo nĩ kĩmako gũkũ magĩkũĩra mũndũrũme ũcio nĩ kũragwo aroragirwo. Mũingĩ nĩ wonanĩtie hahoya ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio, kũrĩa amwe matigirwo na nganja cia nĩkĩ gĩtũmi kĩa gũkorwo arĩa magacĩrithagia ũgitĩri mwena ũcio matinona mũndũrũme ũcio irima-inĩ rĩu. Ciũria cia kana kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana arĩcio aingĩ matigirwo nacio. Saa hii hata tukisimama tunaona pikipiki zetu tu zinashikwa. Sasa tukijiangalilia hapa tunaona pikipiki zinashikwa, lakini kisa kama hii inafanyika hapa usiku na hiyo ni kifo imefanyika, walikuwa wapi? Walikuwa wapi hawakuona huyo mtu akiingia hapo? Basi kama aliingia mahali wao haijulikani. Ona mwenye anajua junior sana. Na niguo gutheria ndeto ĩno kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Narok Kizito Mutoro n'ũrĩa wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde thutha wa kũmĩamũkĩra kuma kũrĩ mũingĩ mathaa-inĩ ma thaa 4 cia kĩroko. Oigĩte thutha wa ũthuthuria wa borithi mũndũrũme ũcio ti kũragwo aroragirwo ĩndĩ aroimĩte gwĩkenia na ararĩ mũrĩu na oho arĩ na mũrimũ wa gĩbaba, ũndũ ũrĩa oigĩte nĩguo ũramũcũngĩrĩirie kũgwa irima-inĩ rĩu. Jambo la muhimu hapa, hajawawa. Ni mtu ambaye historia yake tumepata kwamba ni mtu alikuwa na kifafa, na yeye haikuwa ni mara yake ya kwanza kuwa na hiyo shida. Kila mara alikuwa kianguka na kiamuka, lakini leo vile alianguka kwa bahati mbaya kawa ameguza maji na hakuna mtu aliweza kumsaidia. Kwa hivyo hata familia yake, mama yake mwenyewe ametuambia kwamba kijana alikuwa na historia ya hiyo ugonjwa. Mũingĩ uma na hahoya atĩ gũtirĩ na ũgitĩri wa kũigana mwena ũyũ, ona gũtuĩka Mutoro nĩ amerĩire ũgitĩri wa kũigana na nĩ mũgacĩrithie. Mũingĩ naguo ũkĩũrio wĩmenyerere rĩrĩ kũrĩ na mbura. Narok kuna security ya kutosha na watu wasiwe na wasiwasi, raia waendelee na kazi yao, na jambo lolote ambalo linatokea tutaangalia ni nini imefanyika na kila kitu kiko shwari. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithira wa Kĩhara.